Thonyige karwe murari rwa Kikuyu online media muthenya wa umuthi ndina njamba igire haha ni undu wa request yanyu murakorirwo mukimetia na gucokia thutha hani tukita interview ya mbere na Muigai Junior ni urona mwena uyu na giturania nyitetwo ni murimu wa cancer na muthenya wa ira twakorwo tugietha mundu gwitwo Bishop Kiama nigetha tukorwo tugiethera tukienjera ndeto eno makiria na kuringana na interview ya ira muruga ni mukwenda kuona maratathi ma thibitari na kuringana na uguo rakiona mwena uyu ndina Muigai Junior na mwena uyu ndina mwana kioria ni ugitwira relationship yake na Muigai Junior no mbere ndaya na mbere manyite ugeni na matwire uria muthenya wa uikarite horo wa Muigai ende thayo na ndi sawa nironia interview ya ira ndinenda kuona no ni ndireragirwo ni andu igana ona tutana the interview ni yo ri reke nyite mwana kio ngena kio ugeni atwire maritwa maku make na atwire relationship yaku nake ni iriku horo ni kwega muno maritwa njitagwo Collins Mwangi murata waku he wa Muigai. Muigai ni family relative kana relationship yaku nake ni muthebo uriku? Tukoretwo tugithoma na Muigai kuma high school gathi college na riu tukarutithania wira. Ohoro wa ndori ya Muigai ri ukoretwo umenyete na njira iriku? Muigai ni akoretwo agithumbũrwo ni mwiri na ni ngoretwo ngimutwara thibitari. Akoretwo agithenio ni mwiri gwa kahinda kaigana atia? Thaici na period of 2 months akakoretwo ye murwaru. We ni ukoragwo ugithie nake thibitari o hindi yothe akone athie thibitari kana kindu kiria ki maratathi ni maya no uge ni kiama na no hote kurugama nakio? Yes, no hote kuga ni ma yari murwaru. Mwiroreri no wakigo ucio ni mundu wa hakuhi wa Muigai na kuma hau tuguthie direct maratathi ni maya Muigai agututwara step by step ya test iria ciothe aneka na maita maria mothe anathie thibitari na kuringana na maratathi maya ndiona mandikitwo ria mbere athire thibitari mweri 7 wa 10 mwaka uyu. Muigai guku request riu kuma haha ri tondu we ni okio test iria wikite riu uguthie ugitutwaraga na nie ngi verify aka ni uhoro wama nima nie ni ndambire kuigwa uru mwiri in fact kendo mweri wa 10 mweri wa kendo ugithiririkira so ngakorwo ndathiaga thibitari out and in na ndambire kunyitwo ni kindu gitagwo H pylori. H pylori ngimenyuira ndawa ginya gugituika H pylori fatie gukorwo ithiru no ndaiguaga bado mwiri ndurandwara wega bado kugituika njiko kindu gitagwo scanning CT scan na ultrasound gituika njiko scan icio cia nda na nirio ndahutherire machini itagwo MDCT scan ikiuma na murimo wa gastric cancer na ucio niguo ngoretwo ndi diagnosed naguo. Iyo ni cancer ya nda igacoka igakorwo ni athiite hanini muno igakorwo ni hutitie githuri hanini muno. Ucio niguo murimo uria ni ngoretwo ndi naguo na niguo ukoretwo riu ukihe pressure na stress na ungirora maratathi-ini maya ni handikitwo on date 7 scan ino ndekirwo date 7 ungirora yekirwo date 5 date 5 no results nicio ciaumire date 7 ha nicio ndoire date 7 na nicio ciugite dekire CT scan ya performed for thorax and abdomen and pelvis on MDCT scan kumania na hau ikiruta information clinical information inaandikitwa clinical information ya rutire kindu gitagwo advanced proximal gastric cancer. Haya no woka thorax kende mathomere hau clinical info ekauga this is a known case of locally advanced proximal gastric cancer staging lap done outside on 31st 09/2022 tuthie berege mathoma then test riu nicio ici ciaumire haha githuri ikiruta yari na 1 millimeter nodule all seen in the light upper lobe 35660 ido ine icio too small characterized laser and clear so mwena ucio ngi wari clear right yari clear ino riu ni ya mwena wa left light yari clear then igoke kauga haha nino amaritwa mangi ni ndiete skuru yugite no significant mediastinal whatever adenopathy iyo deumire haya magacoka makauga the trachea and the main stem branch are normal icio itiahutitio na ngoro ndiahutitio the heart na yona icio ni ndio icio
So riu horo wakireire haha an enhanced hypodense nodule is seen in the right lobe of thyroid measuring 1.2 centimeters in diameter. Riu yo ni oda hau riu ni horo gikoragwo kireire ino enge ni dio ine ndo ino correction is suggested if clinically indicated. Na ndirona haha ritwa ria ndagitari na ngona ni risaine na irwari ni ria Outspan Hospital Nyeri. Ino ni mweri 5 wa 10 2022 nema kuma hau ri ni ucokete thibitari ita ringi kuma hau ngirora haha hena maratathi mangi maya manyitanite mo maya ni ndacokire family heritage ino Murang'a tondu family heritage ni ko ndacokire gukoma itanacoka ningi gukoma Outspan haha mwamenyera riu ni ndarwara ringi riu ndakoma Outspan no ni ndambite gukoma family heritage na ungirora family heritage ndari kuo mweri 10 wa 11 sio ni juzi tu ya haha makia device jiko CT scan kuma kiogo na ino egeni dio ino ni ndo yandikitwo no scan echo something is something like that na hena kage gatari haha ni kura mwaka mispress ka mweri 23 kaugite jiko stomach ultrasound kau ni tugugetha nigetha tukorwo tugikirira mwiroreri haria nenda-ini mwiroreri maratathi mo maya na video no egithine tugwikirira hau withomere wirorere na urikie gwi verifyra nigetha tukorwo tugithibitisha uhoro uyu to ni kuragitwikite na walimu ari hakuhi kunyitane hanini Muigai tukiuma hau ri wagire gucoka thibitari mweri uriku kiria muthenya uriku thibitari fati gukorwo ngicoka Monday and I think ndakwirire uguo Monday ni the day after tomorrow of which ugicoka thibitari Muigai ri urabatarikana kinaki ndikumwira kira ndirabatarania tondu murona tari kumuthukuma ndiramuthukuma so nie ni ndwite itua ria gukira na mathina makwa njeterere Ngai eke uria kwenda maratathi ndamurehera nigetha mwitikie gutire mundu rethaga mbeca na inywe na gutire mundu rahenagia mundu uyu ungi ndeto ici muraiguaga cirari ciama no kumania na haha nie ni ndwite itua ndiri undu ungi ngwira mundu kana nguga gwikirira kinde wiki Ngai ni agutema njira ni kuringana na maoni makwa Muigai ri tondu ndu ni twawikirire nenda-ini nwe ihu tuikaga ri gute nguo ri ritihithikaga undu ni twikirire nenda-ini video ya mbere na turekira ya keri uguo ni kuigua gikuria kiuria atiriri we wikaire ate to ni ugacoka thibitari muthenya wa Monday hindi gutinda ngimwira na kiu kiuria ndigugucokeria tondu maundu maria ngereire kuma ndarwara ni marito na nie ni nogete ni kurumwo na nganoga ni kurumirwo maito ngamwa kabari utekirire kumania na hau ndeto cia muico nicio mothe maratathi ni muona maundu macio mangiru tiganai namo Bishop Kiama ni ukoretwo kiria nake kuma muthenya wa ira Bishop Kiama ni turaririe nake na ndiramwira ni ngumurehera maratathi one nekire wira tondu ugaga ndameago maratathi ona gutwika ndarietie maratathi akaga kuneo na ndire ndetio ni mundu maratathi ngaga kumune so ndamwe ndimurehere nigetha one tige kuga ndaneagwo na ndonagio na oho ndacoka nda make sure ni maria na my mom nigetha tige kuga ati ona mamu wao matiaragia so nie ni ndimuneire indo icio ciothe na ndamu verifyra ndamuonia na narora nethomera ya ndeheria nganje arari nayo kuringana statement ya Bishop Kiama muthenya wa ira Muigai ri arugire ati we kindu kiria wagite ni riri na ndigutengurania ati ndwako ukiereria andu na njira iria yagirire no hote ku reply kwi nie ni ndagite kwaria media ni ndurona ndarwarire mweri wa 10 kuma mweri wa 10 na ndaririe mweri 20 something mweri wa 11 ni urona hena period of time na niyo period of that period of time niyo tukoretwo tugitindikana na mwiri wakwa na haria ndakinyire ni gitwika ni ndaria ni haria ndaremererwo ngiciria no njarie na arata igana ona na niho ndetire cukura Nairobi tondu ni murata ndimwire mathina makwa maria ndiragerera ndamwira ni riu media no yamenyeire maundu ria maikaire na hau niho mwamenyeire na inyuĩ no ni ndirugite ndikwaria gwikirira ki tondu media no nayo mundu okaha mwiciragia mundu no ritwa rietha na aria angi mageciria mundu no mbeca aretha so ni ndamwite gwikirira ki na ndikirire na Muigai relationship yaku na Cukura ri ikoretwe hana atia kumeria warorire tondu ndironie comment cia andu na ndigutinda ngigo ria marauga ikoretwe hana atia
Nĩakoretwo kũnyitĩrĩra njĩra yothe. Okay, we nĩanyitĩrĩire, ndingiuga ndanyitĩrĩire. Na Cukura ti mũru. Cukura thũkaga angĩambia kwaria. No Cukura nĩ mwega kũringana na ciĩko ciake iria ananjĩkĩra kuma ndarwara. Niĩ kuma ndarwara nĩ andeithĩtie tondũ nĩwe wamenyire ũrĩa ngũcoka clinic ya mbere. Ucio nĩwe wamenyire. So ndingiuga ndandeithĩtie. Nĩ andeithĩtie na nĩ ikarangaga ũguo kuona nĩ oka kũndora na njuge nowe mũini ũrĩa wanandora. Ũrĩa wanakũnyitĩrĩra. So ndingiuga ũru wake. Na ingiuga ũru wake ngũkorwo ngĩhĩtia. Rĩu Muigai-rĩ, tukiuma hau he Cukura-rĩ, kwĩna andũ a diaspora na ndĩrona makĩaria mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ona he handũ ngĩiguĩte ũkiuga atĩ kumĩrĩ makoretwo magĩkũhũrĩra mũno. Andũ nĩ ndĩ arata ona ndagĩa thũ. Ndiagĩte arata makuaga nani na makarũgama naniĩ. Ona gũgĩtuĩka mageria kwaria nĩ kũrumwo marumagwo, nĩ ndĩ waigana ona marũgamaga naniĩ. So ndikiuga ndirĩ na igana ona. Andũ a diaspora nĩ ndĩroria atĩrĩrĩ, aya marakoretwo na doubt kana gũkorwo makĩdoubt ũhoro ũyũ-rĩ, aya diaspora-rĩ, juu naona ona comment pia sana kwangu, ũngĩenda kũmera atĩa? Nĩ kanua kĩa matagatiaga wa kuga. Na harĩ ũndũ ũmwe njũĩ na nĩ ngũtinda ngĩcokera na no ngũcokera rĩngĩ. Jesũ aheaga andũ njohi, Jesũ nĩ aheaga andũ mĩgate, no arĩu acio marĩo no mathire kwanĩrĩra marenda mũici, matirenda Jesũ. Njuge andũ aya nĩ siasa, in fact njuge ta icani irandutire kaũndũ atĩ andũ athĩ makũigaga igũrũ rĩrĩ rĩngĩ ũkaringithio thĩ ta wa ngũkũ ta kĩmira. Ũguo nĩguo andũ athĩ mahana. So niĩ ndingĩmaka nĩ ũrĩa ũthũire tondũ ona Kĩkũyũ kiugaga wamenaga nĩ ekaga atĩa, nĩ endagwo makũmena ũmũthĩ tondũ wa thĩna ũrĩa ndĩnaguo. In fact niĩ ona message iria ndĩrandĩkĩrwo-rĩ, nyingĩ ciacio reke ngwĩre niĩ ndũragio nĩ Ngai nĩ kwĩyũmia na Ngai kũnyenda. Niĩ ko ndũraga nĩ andũ ingĩathikirwo tene. Ti gũkena niĩ ndĩrakena ndĩ situation-inĩ ĩno, na nĩkĩo waigua ndauga niĩ nĩ ngwĩkirĩra tondũ niĩ maũndũ marĩa njamanĩtie namo kuma ndarwara nĩ maingĩ. Kũrĩ mũthanga wa iria-inĩ nĩ maritũ na nĩ maingĩ. Muigai, kũringana na interview twekire last time-rĩ, wanjĩrire he karwĩmbo wahutĩirie. Hihi nĩ tũgũkorwo tũkĩ-expect kĩndũ kuma kũrĩ we soon? Rwĩmbo rwĩho, in fact ona audio ĩkoragwo ĩ nyumu. No thaa ici ingĩkũria ngũrĩha studio ngaine video kana ngomba gũthiĩ thibitarĩ. Exactly. Tũkĩrĩkĩrĩria ngwenda warĩrie mafans yaku kũrĩ andũ magwĩtĩkĩtie na makwenda weta Muigai Junior na nĩ ũndũ wa mũinĩro waku, ngwenda ũmarĩrie nĩgetha after hau twakĩona maratathi-rĩ tũkorwo tũgetha nake Bishop Kiama nake agĩtwĩre kana nĩ verify maratathi maya. Nĩ nguga nĩ ndĩmwendete mũno ũguo mũnyendete na nĩ njũĩ nĩ mwagaga thayũ rĩrĩa itarĩ na thayũ, na Ngai nĩ njũĩ nĩ amũigĩte hau nĩgetha mũheage hinya na mũkanyũmĩrĩria rĩrĩa ngoro yakwa yũrĩtwo nĩ hinya, tondũ matigane inyuĩ niĩ nĩ ndĩrakuĩte ngoro na ngona hatirĩ bata wa ũtũũro wa thĩ. In fact ona Bishop Kiama nĩ araugire ndamwĩrire nĩ ũgathi kana nĩ ma nĩ ndamwĩrire ũguo tondũ niĩ ndacũthĩrĩria mbere yakwa ndonaga gaburi, ndacũthĩrĩria thutha wakwa ngona gaburi, ndacũthĩrĩria mwena ngona gaburi, no nĩ harĩ andũ mokire na magĩkira na niĩ makĩnjĩra ma Muigai tũkũrũgama nawe ma nginya mũico na makĩrĩ oho na Ngai wa muoyo marathime. Oho thũ ciakwa nacio no cigĩhumbĩte nguo nyingĩ, cihumbaga nguo itikaigue heho ũtukũ nĩgetha irare igĩtuĩria Muigai akinyĩtie ha, tondũ makoragwo metereire Muigai nĩ arahurũkire maringe nenda cia mohoro kwandĩka RIP. Ndĩmwĩre ciĩranĩro cia Ngai itikoragwo nĩ ciama na nderaga mũndũ ũrĩa arenda gwĩka, na rekei ndĩmwĩre ingĩkaga gũkoma ndayambĩrĩra tondũ nĩ njũĩ ndĩihũraga na no tũkaingĩra, no nĩ njũĩ Ngai ndagetĩkĩra ndĩmĩtonye itarerete itarerete ciana iria itarĩ, no nĩ akahe na ndĩcirere nake maitũ ndigĩrĩre nĩ arũgama no na ciana ciakwa no nĩ tũcũkũrũ twake. Thengiũ mũno Muigai. Kĩũria kĩa mũico biũ tũkĩrĩkia, he handũ haragwĩtirwo rĩtwa na Bishop Kiama araugire atĩrĩrĩ atĩ nĩ wagĩrĩirwo ũmenye kana nĩ mbara cia rĩtwa rĩrĩ ũrarũa kana nĩ mbara cia ngomi kana nĩ mbara cia kĩ, ũrĩ wageria gwĩthuthuria rĩngĩ ũkamenya kana nĩ maũndũ gũtuĩka kwĩ maũndũ matarĩ ma kawaida, ũrĩ wageria gũkinyĩra? Ndigwĩciria tondũ rĩtwa nĩ mbũkio na rĩragwo nĩ rĩa gũkũria kĩ mwana, nĩ rĩa gũkũria mwana na rĩtwa nĩ kũheanwo rĩheanagwo na njokeraga maita maingĩ mũno, ngauga rĩtwa rĩu niĩ ona ndakũra narĩo na nĩ kũheo na niĩ nderora rĩ ndirona ta ngũkĩina rĩngĩ, so ndirona ta rĩtwa rĩkũ affect mũndũ rĩngĩ,
tondu ni bara icio ni cinogetie ni ndi muno completely ni kira ndirarwirira tha ici ni muoyo wakwa gaco tarume ari angi no agikorwo ngukua kiugo wini ni kaba maitu aturi anyonaga no tumoko na iguru ni njoete moko na iguru thengi muno Muigai ngicoka mwena uyu ungi njamba ino nayo igutwira ciugo igiri tukirikireria athikiriria haria muri mundu agwitwo Muigai Junior ni arenda uteithio wanyu to nderiga guthii treatment. Yes. Aya thengi muno mwiroreri wa Kikuyu Online Media tukoranagiria na Muigai Junior na togo turekire interview yengi muruga ni mukwenda verification ni we no ni murona haha Outspan Hospital, Family Heritage Hospital na kuma hau ni gukorwo ngikimwikirira maratathi ma nigetha mwithomere na mwiyonere riu kuma hatu gukorwo tugiethana na Bishop Kiama na kile tweka ni verify maratathi maya na tukionekana ni tugukorwo tukimanyitithania na Muigai to ni kurakihanikite ta kunginyita na thengi muno ni njitagwo muhia wa maingi. Until the next video, bye bye, peace.